rumi uguo ri kana niguo Kirinyaga ikoragwo hiana ndu tukimenyerete ya mathakaroa. So we are so proud of you. Na uguo ni njiritwo ni nyumba ino itu na no wega ngakwira nigetha wikare ukimenyaga ati andu aitu ni makwendete muno na ni marakuhoera muno na ni uramarutira wira mwega muno ti Kirinyaga muno tondu Kirinyaga no njage kumenya muno ta riria ukoretwo gitetera ciana citu magoti-ini ni tukoretwo tugikena muno. Karibu sana. Ni wega muno ngakena muno gukinya guku. Ni uroka guku ni ukite kwarahuka. Ni njukite kwarahuka na gatonye. Na gatonye. Umuthi ndwagioka njorua ya kothi uhiana inyanga. Nomenyo nawe baby top ngonaga kuria ndirakonire kuria kware ciaro. Ciaro. Ona waragia kiruga nditaranyitaga. No nginya ndigithere ngiuka ni undu ndakonire otherete muno. Ni kururia, you're looking very beautiful. Thank you. Very elegant and sharp. Karibu sana. Muthenya wa umuthi turenda kuigua Njeri no. Ithuĩ toyo Njeri Maina tumenye Njeri no aciarirwo ku aumite ku na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo nginya ũgĩtagwo thĩinĩ wa page ciaku na arĩa othe mararora kairĩtu gaka marauga atĩ huyu ni ndume ni ndume kasichana. Very good. Njeri no mbere ĩyo nĩ ngũkũhe ndagĩka ĩmwe ũgeithie athikĩrĩria a Kameme. Ndenda kugeithia muthikiriria wothe wa Kameme handu ya ruma na makiria muikari wa Kirinyaga county. Na ndimere ni ndimendete muno no ndirathi na mbere kumurutira wira na Ngai ya muigeho na tuigeho getha tuone maciaro ma uria maundu maria maragerera thaici. Wow, we see the fruits. Karibu sana. Njeri aciarirwo ku kana Njeri maritwa make reke twanjina maritwa make ni mariku? Njeri aciarirwo Mugumo Kivingoti kundu gwitagwo andu matengeragia marigo muno atumia sharp muno hau niho njiarirwo na ndaciarirwo mwaka wa 1994 Ngai ngathomera thukuru witagwo Kiangoma abotige tuthi kahora twina mathaa kahora ati 1994 haya oi wa 94 haya ngaciarirwo na ukuheo maritwa mariku? Ngaheo Jeni Njeri wa Maina. Nduyana Jeni. Nenjoe no kai ni undu tata niguo agitagwo na niwe ndwitwo ri. Na Jeni mari aingi. Riu kware na Geseni, uria munene kware na Gaseni, ni nie ni ndakire munini, ni ndahingire murango ucio wa Jeni. Wa Jeni. Koguo giciarwo kiheo ritwa Jeni tata wanyu Njeri wa Maina. Ugiciarwo ni mamu wanyu gwitwo atia? Etagwo Joyce Wanjiru. Joyce Wanjiru. Maina. Na kevava wanyu? Na kevava Geoffrey Joseph Maina. Geoffrey Joseph Maina. Geoffrey Joseph Maina. No ari na kaike yetagwo Mume ni Kazi. Ni gakari? Ari na gakari gatisi. Kaetagwo Mume ni Kazi. Na waciarwo wikanaga kaigana family-inĩ ino ya maitu witu gwitwo wa Maina? Ndaciarwo ndi wa mugwanja na ndaciarwo ndi wa muico Kihinganda. Last born. Kamtoto mayai. Riu waciarwo aciari ugukora makiruta wira uriku nigetha wingire cukuru? Aciari ona ngiuka ngukora baba ni hindi avuto wira nundu kwari na retrenchment ya 1994 nundu wa economic crisis iria yari kuo ya 1980s. Koguo nkora baba ni hindi avuto wira. Arutaga kugukora avuto? Arutaga wira fisheries. Ni avuto wira nake mami thaicio ndakiri wira ni kurera ni kurera ciana mugwanja ni wamenya hihi matuko macio ndungiagitigeire mundu no nginya ukirere koguo mami aikaraga mucii agaturugira aka make sure ni twethamba na ni twakiria na twahuna koguo ngiciaro ndakorire mathina ni hindi riu mambiriria. We wanjania na thina? Ndakora ona gatisi gatiko ngwiciria thaicio ni kendetio gaka kakari ka muthe ka Mume ni Kazi aka Mume ni Kazi. Ukuingira nathari na primary ku? Wingira nathari o hau Kiangoma Primary School. Kundu twathiaga maguru kindu to and fro ni 8 kilometers kuma mucii. Hindi uigana ate ndukire kadonyiri kadoti angikorwo uigana muno kwanza umenye andu magitacokia makinya ikinya rimwe ni ndiratacokia makinya 10. No rakimenya hingo iyo ni ati siblings maku na matirenda gugweterera. Ni ndatandika ngo ni gucererwo. Urathie 10 kilometers, almost 8 kilometers. Yes. Wikani
muno. Wow. Ugakira bara ugathie thukuru no gacoka uguo. Ni urathoma ni kuhendio kwina mathina ma bithi kairitu hindi yo? Gutiri na mathina ni undu twari na kahua. Baba ari na mugunda wa kahua na mbeca ciothe cia kahua ciatinagio school fees. Koguo ndigwiciria no njuge ati kwina handu ndonire thina wa school fees ngithoma primary. Kiangoma primary ni undu kahua ni gakirihaga. Koguo ni thomithitio ni kahua. Ni kahua. Ni karihaga. Na riu ri hau ni tukwandika coffee hindi yo na nao tondu ukirio ku ni kuria ukirio ku macinani Kirinyaga ni uramenya kana thaa ici ni karihaga. Koguo ni tukwandika later haha. Riu wikairitu ka muthemba uriku ni urathoma wikairitu ko gicukuru? Ndikairitu koge muno ni undu ni ndagituikaga na mbemwe nginya nganoga ni gutuika na mbemwe. Nini ndainokagia ikombe, nini ndainokagia thani, ndikairitu kari teacher's favorite, ndikairitu karathie kanitha, gatari karemi no ndawe makiongo kimwe ndiena mbereria thaa ici no ndiari muremi amia kwina tofauti ya kumia kiongo na kurema. Kumia kiongo ni kujielewa. Ni kujielewa. No gukorwo muremi ni gukorwo mundu utari na tabia njega kana no gukorwo hihi kwaga kuigwa mataro ma ciari. Na baba ari mundu wa discipline koguo ni ungiatandikiro wecirie ni ukugia tabia itari njega tu. Koguo ni uguthoma wega hatari ithako. Ni nguthoma wega view hatari ithako. Ngathoma wega ngatongoria ngathie thukuru wa Kabare Girls High School. No wahetoka? Ni ndahetoka. Wagia max cigana class 8? Ndagia max 397. Nice. Wagia 397. Uthurite cukuru iriko hindi yo? Thurite Ngadu, ni thurite Ngadu Bishop Gatimo, ni thurite State House Girls, na ngathura Kabare Girls. Wetwo Kabare Girls? Ndeto Kabare Girls. Tigwetherwo? Max ciaku ikiaririria? Riu ni waingira Kabare Girls? Gutire na thina wa bithi nginya kuingira high school? Gutire na thina wa bithi ndengiuga ati wari munene. Koguo horo wa kurarira aca kurarira tutire twararira no ngoriro ngihenania na mami no aigue angunyange ndakinya mucio no korwo ndimeshimiwa. Aigua ukire kuhenania niki na no wega. Wagia 397 na wathi Kabare Girls. Maisha ma boarding school. Na haha wari day school. Maisha na mukuma gugutwara atia? Maisha kau ni momoe ni ndikimenyerete gucokaga mucie ni gukira thaa 10 cio tuku ni no nginya wiharirie mwagicererwo gukira kwari na principal okiragia andu na ivoko we mithenya iri tatu ndimura ivoko cia gukirio riu ngimenyera ndakomaga na uniform ndethambaga hwaini ngakoma na uniform na ndukamake iratu ndaigagirira hau uriri-ini getha waigua ni ambiriria cubicle 1 etagwo Mrs. Damberi ukaikia murengeti ukoya ibuku riria ukuigireire hau uhingurite no gekira iratu no gaikara thi to guthoma akakwira good morning Jane very brilliant. Orairio githoma na ni guthoma? Ni guthoma na Kabare Girls ni guthoma. Are you in clubs? Ni wingirire clubs cia cukuru na maisha ma high school magugutwara atia? Clubs ndaingirire music club ndendete muno music na ni kothi ndagithomire nginya ndi high school na ndiari mundu wa mithako muno no drama ni ndendete nginya gukunja kanitha-ini ni ndathakaga drama wathia kanitha ku pefa ya kiriko na ni heto nginya iheo ni undu wa drama na ngakingira ninge public speaking ngiite nginya nationals public speaking na ngathie kuina solo public speaking na yongagithie nationals koguo maundu ta macio ni ndendete no physical games ndiari mundu interested muno na asandie kunoga muno ndurenda ti undu ndendete muno ndurenda gutengera tirenda kunoga kakairitu na koma gatoi ndurenda kunoga kanini kega atirenda kunoga ngukinoga ku baby top no menya ndikire munini ngukinoga muno na muturire ni muraihu. Cukuru iyo wariri ni ari tuiritu tunini? Yari nao yari na iretu anini yari na mixture ya iretu anene iretu anini koguo ndiana kiona
ndianona ndingiuga ndari na thina wa gufitin ndona twika harasta tuko kadogo ningekanua gaceri kweri top kweri na niwe ni njaragia niona ni nderaga andu we ndurathikiriria radio muthi ndona ta turatwarana wega ni ni ndakiri radio ndari na ka radio ni ndakiri music koguo ndari na ka radio twathikagiriria kina Chris Brown hindeo haya eni wina ka radio andu magoka cubicle yakwa guthikiriria na ngandika nginya security hau nja mundu uria atari murata wakwa aigo haraihu na cubicle yakwa friend zone muthikiriria nyimbo hindio murathikiriria ti Chris Brown turathikiriria Chris Brown na twathikagiriria Shaggy Jesus ati nao Jason Derulo haya wandonire kwinake wa Kenya thaici koguo ni atukuhiriirie kwina ungi wina kameme ndina kameme no twagithikagiriria hindi iria turahinga thukuru the night before ni undu hindi yengi ni ungiaingirire into discipline issues na ndakwira baba wake inukio mucii ni angiakwirire tha muciari wa gutwara ni undu ndikurerete na mitugo iyo no wanaingatwo cukuru ni ndirenda ingato we thukuru kurema ni kurega gwika punishment ni undu ni ndonaga ti justified ndereto ni mire muti ngira deputy principal etago twamwitaga Mrs Ngure no etago Ngusi tondu ni kihindi omwikite ndio ni tukoretwo kirathi tukinegena na ni wanegenaga ndaragia we ndaheanaga ng'ano wari kameme ga cukuru ndaheanaga ng'ano riu mukirwo muheo punishment no punishment ya kunegena ri andu merago mahate kana mathambie no ni undu ndekiro list ni yo ri na deputy principal we tugiare na gathina nani we ndakwendete ndanyendete ona hakuhi jigue thukuru ni kunema haya ni toria mwarimu akorago ni a single out student angimona mahetia-ini akamuover punish rimwe nginya ndakorago no korwo ni hindi iria twina break ni kioro ndirathie ugakora aciangi arauga ati ni ndiratengera ihenya muno wethererwo deputy principal cio ndari mundu ndingiuga anyendete ndari mundu mwega riu akimwira murimire muti ukimenya we ngikiuga ni ngimwira outright ndirarimira muti ngimwira andu acio angiri ndungimera mahate ne nie nderirwo ni mire muti weika andu acio angiri aria me list ni marero mahate na mathambie aya we ukimwira ndukurimira ngiuga ni ndirarimira muti arafu ngigetwo ngingato riu gukora muthena urauga ni disciplinary ntaroja no baba nake ari riri ari mundu wa kwelewa maundu koguo ngiamwirire uria hathie ri ni aerewaga na koguo no guo ndamutaririe ngikimwira nie thukuru yo na ndiraigwa to kunema na ni ndirona taguo deputy principal arani single out augaga ndari mundu mumia kiongo muno na ni mani undu nie wake njira undu ndiraigwa tutiratwara ni ngukwira haha ndirona tona andu ara wega na kwina incident ya happenire ndaingira thukuru oguo ngwiciria deputy principal agiform an opinion ya kwetare njega koguo agikorwo ni ni ara single out all the time ni incident iriku yekikire twakite uguo twathie thukuru twi mono mwire tu agoka twacemania nake kuu thukuru no ni munene 2 sizes bigger than me akauga thikati yake ahura reku atige cubicle-ini yakwa ni uka kugira tugicoka ndiri kuo akiuga ni nie ndaia uniform ngimwira kirore na wewe munene na ngimwira wewe munene yaku ndingitwara kundaia muthenya okaga hwaini twarikia irathi akanjira heskati yakwa muthenya umwe ngimwira we ng'ombe no ria turatwarana ria kenjira wanjita ng'ombe mukirwa ngimwira asa tutiana ro ndire mundu haro by the way no kanua no haro ndiakwira ndiendete maundu physical haro ndire wacio ngimwira thikati ino yaku ndiyo urenda ngurutire ku ni undu ndire na kenjira ni undu wanjita ng'ombe ni nguthie gucuka gwe principal ngimwira githio cukane kiria guciaro giki ati giciarwo na we mono ngithie na kiuga ala ngito hau assembly-ini ngiro cokera uria waugire ni ndakimenya mundu ndabatie gucokera ngicokera ngimwira ndamwirire ng'ombe no deputy principal akiona ika mundu gakatika ng'endu
kumania na hau niwe nani no tigo ndari nigo ndari tu mundu utendete kuona mundu kihinyiririo kana nditangitikira maundu makihitana kana ukona maragwika uguo to wi kanini still na ngwiciria ari na thina na tumundu tunini undu ona turia tungi tuninire ndigwiciria ni atoranaga na tuo wega no tuge tu generally ono ngiuria andu mathukuru itu aria mathomire miaka iyo ri ni megukwira deputy principal cio ngusi ndari mundu mwega wow riu ni ukuinuka na ucoke cukuru na ni ukuruta punishment iyo na ni wageithio ni wakiri Ndegwa Njiru ni ndageithika muno araiga say hi to my women rep ni ndageithika muno ni wakiri umwe turanyitanira nake kuria magotini oh yes ni ngucoka cukuru no ngucokio ni mami no baba ni aire wona ndananegenera ni ndacokio ni mami akiurio kana ngunyango akiuga aca ni ekungunyanga no mundu uria twakora ri by luck ni principal na principal ndari ona okorwo ari disciplinarian ri ndari mundu onagira mundu without reason koguo ni ndakiriro ngome hau nja ya office ngikigira mattress yakwa na murengeti ngikihumbira ngikoma iyo ni punishment ni punishment na ni ukuona toro yene ngona toro we bebe tongi wakiro kome ugugikatia nyukienda okoro hinguritie maitho kana te kungoro to he punishment yengi ugicoka no guthoma ni urathoma ni ndirathoma actually the top 15 yes at the time niondu kavari twagikoranire andu aria matongoragia thukuru ciao ciothe na the top 15 no hindi ria deputy principal ari kundia performa wega no ni agithire the form 2 twarikia form 2 agigithie na ndaingira form 3 ngike improve ngingira top 15 wow uriu uguthoma wega na wi drama ni ura perform ni ureka public speaking ni ukuhetoka form 4 ni nguhetoka form 4 ni ngugia B+ ya 73 points nyunda misire minus na point imwe na ngagito ni kogio na tondu karero ni karangeta na ngagito guthomera law Nairobi University we wendaga watho ndendaga guthomera medicine na ndacenjetie by the way na ngagithia orientation kuria University ya Nairobi warikia no hindi ria ndathire orientation ya ndagitari ngiona ndigwiciria ari ngiona uria ndaigua guku ri ndigwiciria ndi mundu aiguaga tha muno ngiona ndingihota guthondeka murwaru acoke no korwo hihi akue ngiona maundu maya ndikuhota kogora na kunjira aria mathia orientation ni andu maguthondeka murwaru akwa matiramaka ngwiciria tu o mawira mothe ri me challenges na ngwiciria okorwo kwina andu makoretwo mahetwo grace ni mandagitari ni undu marutaga wira murito muno emotionally no okorwo very emotionally burdening to them na ngithikiriria maundu maria mangi ma orientation ngiona orientation uthiaga ugataririo kothi no ni ivatie maundu mariku kana no korwo hihi urigikaga ki gethoka decide kana ni ukwenda uthie na mbere kana ni ukwenda gucenjia gothi kogwo we waingirite medicine ni ndetete law school no ngicenjia guthie gwika medicine Nairobi University no ndathie orientation ngiona guku ndihota na getha thomere law ni my big brother augire uria anyonaga ri no na dimina yakwa ri arona ta ndenge fit gukorwo magistrate no riu ri mwarikia form 4 haha ki period giki ri he ki period mundu ikaraga muci mugetereire gugithie kambi ni ukuruta wira kana guikara oko muci ndiari mundu wa okuruta wira wa kwandika ngwiciragia urauga kuruga kuruta wira wa kwandika ri ndikuruta wira kahinda kau nguthie ngathomera kothi ya fashion haria Kibingoti Polytechnic na ngacoka ngathie KU ngathomera diploma ya Mandarin ni hao gicaina haya ni ukwari gicaina ni nguthomera gicaina weciria Mandarin ka wenda guthi China ndeciria Mandarin ni undu yari complimentary na wira uria kana kothi iria ndagitito ya law ni undu ni twi Chinese ni makingihite muno Kenya thaicio na contract ni mambagiriria kuheo koguo ni kwendekanaga muno mawakiri maramenya
kwaria Gicaina kana mangi understand getha okorwo ni interpretation ile ni ukuhota kwaraniria nao tondu ni gitiribo giki gia China ui ni gitiribo kiu ni gitiribo kiria ni kiu kiria twakora kwina andu magia tumecaina muno ni gitiribo kiu ni baratwarwo igoti-ini maire twana matiratuhe irio ni hindi iyo ika ici ciana nacio ni njugi koguo ni wamba weka fashion wacoka weka Mandarin wathoma Gicaina nigetha riu guka waka waingira waigua undigitari ndukuhota wikelo mawira ma mucii ni urateithia hindi iyo riria ukurikia cukuru tondu ndakugwetera riko wa ruga ndire mundu ndingihenania ni undu mami ni arathikiriria na nioe mawira ma mucii ndiari mundu wari wakuruta mawira ma mucii we ndukuruga ni wakigwa ndakiri kihinganda koguo nie wira wakwa munene uria baba hete ni guikara table room nake ngathoma ngatheti o muthenya ngahakikisha news ciothe world news ni ndiramenya inga kimenya uria maundu marathie kuria Pakistan Benazir Bhutto ngarumirira Martha wa Karua ngamenya uria kurathie Justice Minister the time akirumirira Margaret Thatcher macio nimo mawira ndahotaga muno na mavuku maya mangere koguo ndui kuruga mami ni njui kuruga baby top ni njui kuruga niki wi kuruga muno ni njui kuruga nguku wega ku grill wega muno ngima na mucere ngima ni njui savasi ni njui ni ndakirugaga occasionally noguo ndirauga o muthenya ri uria ciana ciaheagwo cia iritu ciatuikaga riu nicio cieriko ri mawira macio ndianaruta muthenya no nginya guthambia indo ni thambitie no ti undu ndingiuga ati ni undu ndekaga o muthenya we wari department ya guthoma ngatheti na muthe nie ndahetwo wira wa kuhakikisha ati umwe family no nyaumirira reka turuge itha tucokererie na riu ni tuingira campus. Wow, I love that. She kitinda mimba we. Ona kidi ni to ni akorarire to maijani.